Shakushoy magara, otaboro que tiamo koigororia, umana ogashi rago shakerera, reune menye teoria we inyamoike, betagwo Jehova monene waita, aria wetoka reirie mati hotago, umana ogashi rago shakerera, baba umana ogashi rago shakerera. Dugata shakushe magana otaboro que tiema koigororia umona ogashiro Motenya wet tone wa morio kirie akiuma korea kuono hotani moige umona ogashiro goshak rera papa umona ogashiro goshakera Inni ederia dugata shakushoy magara otaboro que tiema koigororia umana ogashi rago shakerera maikiria danieri maria merodi na oshadiraka magekyo makine pamorutire kuona tani moige umana ogashi rago shakerera papa umana ogashi rago Inni ederia dugata shakushoy magara otaboro que tiema koigororia umana ogashi rago shakerera eni umana ogashi rago shakerera ederia dugata shakushoy magara otaboro que tiema koigororia umana ogashi rago shakerera God is good. On behalf ya familia Mr. Gafudia na mom tunataka kuwashukuru kwa sababu ya kukuja in very good numbers. Jana kwa harusi na tunajua kwamba kwa reception mlikuwa na wakati mzuri. Tunataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru pia. It has been a very tiresome week ambayo tumekuwa na a lot of things, tumeserve wale watu wako nyumbani na Mungu ametusaidia, kwa hivyo tumeshukuru. And then again nataka kuwashukuru kwa sababu ya kusacrifice a lot. Wakati ninajua kwamba mlimaliza service mkaenda reception, labda pengine kuna wale walienda so lakini sasa mkasacrifice mkakuja service kwa siku hii leo. So Mungu awabariki kabisa. Wacha tuanze na maombi. Asante Mungu kwa sababu ya asubuhi leo ambayo Mungu umetupatia this service, kuja kuhudumu, kuja kukushukuru, kuja kukuabudu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Despite ya vile wiki imekuwa so busy, tunafeel ya kwamba energy is so down kwa sababu ya kusunguka na kuhudumia watu wako. Bali Mungu tunataka kukushukuru kwa sababu ya kutupatia watu ambao tutawaserve nyumbani, and especially wale wako so aged, wale ambao wamekuwa na experiences ya mili. Lord, tunataka kukushukuru kwa sababu ya ile event ambayo tulikuwa jana, a very wonderful service.
Na Mungu hata kwa siku hii ya leo, kwa hii service, Mungu utubariki tukuone, kwa zile nyimbo ambayo tutaimba, kwa zile activities zote tutakuwa nazo, na the ministry of the word na everything ambayo tutakuwa nayo kwa hii service. So tubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Kei tucokerie Mwathani ngatho ni undu wa gutureka tuone muthenya uyu wa umuthi. Na tuine stanza igiri tu cia ici ngatho ngugucokeria. Tuine ta tutakaina ringi. Na nigetha roho wa Ngai aikuruke na tuike wa gwika undu ngoro-ini citu ihinda-ini riri. Kwaya. Ici ni ngatho ngugucokeria. Oigire ndukaniga thina-ini nginyagia umuthi uyu no nduirie wihokeku waku ni nyonaga ugikicera iguru riakwa utumaga ngere iguru riamo ni wanjuwiku maitu nginyagia umuthi ukikaira maitå ma gå cå kå ra rekei tå thiä karatathi ithathatå. Mwathani aroikara na inyuä andå a Ngai tå nganä te haha å må thä tå cokanä rä irio nä roho wake tå kä rirä ria kå igua kiugo gä ake na tå goce rä twa rä theru rä a Mwathani tå gayane å horo wa wega wake må nene na tå hoe nä å ndå wa mabataro maitå na mathä othe. Ningä rä tå kä te tå canjamå ke thä inä wa wendo wake na tå coke tå tå må na thayå wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi inya. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ nĩ ngamacokeria ũhoro. Ningĩ o makĩaragia-rĩ nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe Mwathani witũ Jesu Kristo nĩakenagio nĩ mwĩhia wĩrĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morete nĩ monekete na gwega na ũtuki wake gũtũũra inũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩ tũramainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwana nĩ rĩgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa tũrũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie
nĩagenetie njajamũke tondũ nĩagenetie ndĩkũingĩra higo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩna ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njajamũke tondũ nĩagenetie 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 njajamũke tondũ nĩagenetie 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 njajamũke tondũ nĩagenetie. Tuikare thĩ tũigue ithomo. Ithomo tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere. Samueli wa mbere mũrango wa 19. Samueli wa mbere mũrango wa 19 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10. Nĩ karatathi namba 352 page 352. 1 Samuel chapter 19 from verse 1 to 10. Na nĩ ngũthoma arĩa makinyĩte ho. Rĩrĩ rĩngĩ Saũlũ agĩkĩaria na Jonathani mũriũ na ndungata ciake ciothe nĩguo morage Daudi. No rĩrĩ Jonathani mũrũ wa Saũlũ nĩakenagio nĩ Daudi mũno. Jonathani agĩkĩhe Daudi ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, Saũlũ baba acarĩtie gũkũũraga. Tondũ ũcio nĩũkemenyerera rũciũ rũcinĩ ũikare handũ hatoĩyo wĩhithe ho. Na niĩ nĩngoimagara ngarũgame he baba o gĩthaka-inĩ kĩu ũrĩ. Njoke njarie na baba ũhoro ũgũkoniĩ na ingĩkona ũndũ ona ũrĩkũ nĩngakwĩra. Nake Jonathani akĩgathĩrĩria Daudi he ithe Saũlũ akiuga atĩrĩ, mũthamaki witũ nĩatige kwĩhia agĩka Daudi ndungata yake ũũru nĩ ũndũ ndarĩ akwĩhia na maũndũ marĩa atũire ekaga nĩ ũndũ waku nĩ mega mũno. Nĩ ũndũ ndaregire gwĩtwarĩra ũgwati-inĩ wa gĩkuũ akĩgũtha Mũfilisti ũrĩa. Na hĩndĩ ĩyo Jehova agĩka ũndũ mũnene mũno akĩhonokia andũ othe a Isiraeli. Nawe ũkĩonera ũndũ ũcio ũgĩgĩkena. Ũgũkĩhia nĩkĩ ũgĩita thakame ĩtarĩ na ũũru ũrage Daudi hatakĩrĩ gĩtũmi? Saũlũ agĩkĩigua uge wa Jonathani akĩhĩta akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo-rĩ, ndangĩũragwo. Nake Jonathani agĩgĩta Daudi. Ningĩ Jonathani akĩmũmenyithia maũndũ macio mothe. Jonathani agĩgĩtwara Daudi gwĩ Saũlũ, nake agĩikara harĩ we o ta rĩa mbere. Ningĩ gũgĩkĩgĩa mbara rĩngĩ, nake Daudi agĩthiĩ akĩhũrana na Afilisti akĩmoraga rĩũragana inene mũno. Nao magĩkĩmũũrĩra. Ningĩ roho mũũru umĩte he Jehova ũkĩgwata Saũlũ aikarĩte gwake mũciĩ anyitĩte itimũ na guoko. Nake Daudi akĩhũra kĩnanda na guoko. Nake Saũlũ agĩcaria gũtheca Daudi akamũthecithania na rũthingo na itimũ rĩu. Na rĩrĩ Daudi akĩhonokia akiuma harĩ we agĩgĩtheca rũthingo na itimũ rĩu. Nake Daudi akĩũra akĩhonokia ũtukũ ũcio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie
na wĩtĩkio watũmwo karatathi namba 26. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyairwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire nĩ agoka gũkũ thĩ aciirĩre amwe na arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moota gathira. Amen. Na ikare nawe. Mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũharĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenyerete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thĩ arĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka karatathi 483, mũthenya wa kiumia wa 20 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Hau igũrũ 483 hau igũrũ. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũruta atĩ rĩathani rĩrĩa rĩkĩrĩte mothe nĩ gũkwenda na kwendaga andũ arĩa angĩ. Na rĩu Mwathani, ona angĩkorwo nĩ tũguaga kaingĩ na tũkaga kũhingia rĩathani rĩrĩ, mwĩhoko witũ wĩ thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa we wiki angĩhota gũtũthondeka nĩgetha tũikare ũrĩa kwagĩrĩire. No gĩtũteithie Mwathani nĩ ũndũ wa ũgooci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Amen. Rekei tũhoe twĩ hamwe, tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ wake. Karatathi namba 32 hau igũrũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra witũ ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe o rĩngĩ twĩ hamwe, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Page 33. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mahinda maya namo nĩ mega. Praise team, ũkai kwaya, ũkai mũtũtongorie na nyĩmbo cia gũthathaiya, cia kũgatha Ngai, nĩgetha evangelist Ng'ang'a atũtware mbere ya Ngai na mahoya, ahoe nĩ ũndũ wa bũrũri ona nĩ ũndũ wa kanitha. Kwaya ũkai mũtũtongorie. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Turn to your neighbor, no mwĩre Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ arathamaka.
tukoina rwimbo ruria rugaga nĩ kĩama nĩ tondũ nĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩama Ngai atũringĩire. Nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama nĩ tuge nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida, o mũthenya na mũthenya mwerũ. Nĩ arĩa aingĩ marĩ thibitarĩ makomete mena ruo rũne. Nĩ tuge nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ tũine nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida rĩrĩa ũgũkĩra gũka kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ, we nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ tuge nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Twanĩrĩre nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida rĩrĩa wewe na hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ angĩ matarĩ na hinya, we nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Tuge nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ
akagutira wira ni mwega na ni agiriire. Tell him
Mwathani nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ tũkona mũthenya wa kiumia, mũthenya tũtarĩ tuona Jehova. Nĩ kiumia kĩgima kuma rĩrĩa twĩrĩga nyũmba-inĩ yaku, na rĩu nĩ watũrehe mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrĩithie ta ũrĩa ũkwenda. Nĩ ngatho nĩ tũgũkwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ kiumia kĩu nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani manjanĩrĩirie na ithuĩ na rĩu tũtirĩ hamwe. Ona angĩ makoretwo nĩ nditi itiganĩte cia mũtũrĩre ũyũ wa mũhuro wa riũa, no ithuĩ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, ũgatũrehe tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria, na nĩkĩo nĩ twakwĩra nĩ wega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda gũkũnengereria kanitha waku mũtheru ũrĩa we wahandire gĩtina kĩaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Tũgĩkũnengereria mũbicũbu witũ Mwathani, ona atungatĩri othe arĩa matungataga rungu rwake, ona ndungata ciothe iria ikoragwo rungu rwa magũrũ make Mwathani, tũgĩtungatwo nĩwe kũgerera Roho waku mũtheru. Mwathani ũmekage wega Mwathani, ũmaheage mabataro mao ma o mũthenya, ũmeheragĩrie mogwati, ũmaige haraya mũno na thũ ciao, mbara iria ciothe mahũragwo nĩ thũ ciao Mwathani ũkamarũagĩrĩra ndũkanareke meyũrĩrie. Mwathani ũkamamũrĩkagĩra ũtukũ na mũthenya Mwathani, njĩra ciao cikaiyũrwo nĩ ũtheri waku Mwathani. Ũkĩririkana acio othe ndũkariganĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ mũtungatĩri Tino hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani. Mabataro mao mothe twamaiga mbere yaku Mwathani, naguo nĩ bũrũri nĩ tũgũkũnengereria Mwathani, bũrũri ũtagaga maĩ na irio na njũĩ iratherera Mwathani. Ũka Mwathani ũtũrathime Mwathani, ũrathime bũrũri witũ. Ũgĩka ũguo ririkane mũtongoria witũ Uhuru Kenyatta, ona mũnyinyi wake William Ruto, na mamĩnĩsta Mwathani, na andũ arĩa othe matungataga rungu rwa ũthamaki wake. Ũke ũmaiyũrĩrie Roho waku mũtheru, na makĩria ũmahe Roho wa kwenda bũrũri ũyũ Mwathani. Rĩrĩa mekũũtungatĩra Mwathani, makaririkana atĩ nĩwe ũmahetie ũnene ũcio Mwathani, na nĩguo indo iria ciothe ciagĩrĩirwo kwerekerio kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani ikerekerio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twaregana na roho wa ungumania Mwathani, twaregana na roho wa kũnyarira mũingĩ Mwathani, ĩndĩ twendia wendi ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani. Bũrũri ũyũ ũgathwo kũringana na wendi waku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Mwathani. Nĩ twarega gwathagwo ta mabũrũri marĩa matakũĩ, nĩ twarega gwathagwo nĩ andũ mainamagĩrĩra ngai cia mĩhianano, nĩ twarega gwathagwo nĩ andũ meendete, nĩ twarega gwathagwo nĩ andũ makoragwo na roho wa gũita thakame, nĩ twarega gwathagwo nĩ andũ mena roho wa ngũĩ. Ũkona ihinda rĩrĩ tũrorete ithurano Mwathani, mũthamaki ũrĩa mwega umanaga na kũrĩ we Mwathani, atongoria arĩa ega maumanaga na kũrĩ we Mwathani. Ũmathure Mwathani, ũcoke ũtũiguithie ngoro-inĩ citũ goro o mũndũ, andũ arĩa mũthenya ũcio kenda tuone magĩetha bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ tũkũraha ciĩko ciaku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mabũrũri Mwathani matatũũraga thayũ. Tũgĩka ũguo tũririkane mabũrũri macio Mwathani, marĩa matũũraga mbara na ngũĩ Mwathani, ona matarĩ mona gĩkindĩrio gĩa thayũ, ona mo maririkane Mwathani. Hatirĩ ihaki tũrutĩte nĩguo ta bũrũri wa Kenya tũkorwo na thayũ, no tha ciaku nyingĩ Mwathani itũkinyĩire. Gĩtũteithie kwendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona kũgayana mathĩna mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na makĩria na kũhoyanĩra na gũtiranĩrĩra, na nĩguo Mwathani bũrũri witũ ũrũgame na ũiyũrwo nĩ thayũ. Ũka Mwathani ũririkane andũ arĩa me mathibitarĩ-inĩ, Mwathani ũkĩmaririkana ũtambũrũkie guoko gwaku kuohonia, arĩa maikarĩte kuo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ũmatũmĩre ũteithio, arĩa maraheo ndawa Mwathani wĩkĩre ndawa icio Roho waku mũtheru, na nĩguo macinyua ikaruta thĩna ũrĩa wĩ mĩĩrĩ yao. Ũka maririkane Mwathani, ũkĩririkana acio ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩ andũ mehereirwo nĩ andũ ao, arĩa makinyĩtwo mũthia Mwathani nĩ tondũ matirĩ wĩki ũngĩ menaguo. Ũka magirie maithori na ũkorwo hamwe na nyũmba ciao, ũka monekanĩra mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Mwathani. Roho waku mũtheru acere mĩciĩ Mwathani, na nĩguo ndũmĩrĩri iria igũthiĩ mĩciĩ Mwathani igĩtwarwo, ona maikaira marĩ kuo Mwathani makona wĩ hamwe nao. Ũka Mwathani ũririkane bũrũri ũyũ Mwathani, nĩ njĩra nyingĩ Mwathani cianagerio cia gũthondeka mĩtũrĩre ya andũ. Ũka rĩu Mwathani ũtũririkane, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaririkana arĩa mohetwo, twaririkana arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, twaririkana arĩa mekorokoro Mwathani, matarĩ mamenya kiugo gĩaku mũthenya ta wa ũmũthĩ. Matũmĩre ndungata ciaku mekũu korokoro ta ũrĩa watũmire Paũlũ na Sila, na nĩguo marĩkia kũhunjĩrio Mwathani magarũrũke na matuĩke andũ a gũteithia bũrũri ũyũ handũ ha kũũnyarira. Ũka Mwathani tũigĩte magũrũ-inĩ maku nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ũtwĩke wega Mwathani ta bũrũri wa Kenya. Ũka Mwathani ũririkane atumia ndigwa na athuri a ndigwa. Ũka Mwathani ũririkane ciana cia ngũriai. Ũka ũririkane ona arĩa ndagĩka ĩno maratangĩka Mwathani, matarĩ na kũndũ mangĩikara. Mwathani ona arĩa tũbatithagia marĩtũ tũkameta cũkũra,
nĩ ciana we ũmbĩire Mwathani, ũkorwo maririkane Mwathani na iririkana rĩa mwanya, atĩ ona ihinda rĩrĩ twerekeire ihinda rĩa Christmas, nĩ kũrĩ andũ Mwathani matũũraga barabara, ũkorwo marute kũu nĩ tondũ wĩ hinya, ũkorwo wĩonanie wĩgocithia nao. Rĩu Mwathani nĩwe woigire wĩgocithagia na ihiũ iria nduhu, ũkamwathani ũringe kĩama nĩ tondũ wa ciana icio, ũkamwathani ũringe kĩama nĩ tondũ wa ũnyui wa njohi bũrũri-inĩ witũ, ũkamwathani ũringe kĩama nĩ tondũ wa arĩa magũmĩirwo nĩ mĩrimũ nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa ikamathũkia, ũkamwathani ũringe kĩama, na nĩguo ta mĩciĩ ĩrũgame Mwathani. Ihoya-inĩ rĩu tũkũnengereria mĩciĩ itũ Mwathani, mĩciĩ ya athuri na atumia Mwathani, ũke wĩkĩre wendo Mwathani, ũrute njũragano iria irĩ kuo Mwathani, ũkamwathani ũtũninĩre ũnyui wa njohi thĩinĩ wa matũũra maitũ, ũkamwathani ũhande anake aitũ ũhonokio-inĩ waku, ũkamwathani ũhande airĩtu aitũ athuri ona atumia, na nĩguo tũkagocaga rĩĩtwa rĩaku hĩndĩ ciothe, ũkamwathani ũgatũrathima, na kũrĩa guothe Shaitani agereire gwĩkĩra mĩhĩnga Mwathani, ũgatũhonokia Mwathani. Mwathani nĩ maingĩ tũngĩkũũria Mwathani, no nĩwe woigire atĩ ona tũtanahoya nĩ ũkoragwo wĩ mabataro maitũ. Tũhingĩrie macio na mangĩ maingĩ marĩa mothe worio nĩ ndungata ciaku rĩrĩa ikũhoyaga, ona marĩa mothe ndakũũria, ona thĩinĩ wa Jesũ Kristo twaona twacokia ngatho. Amen. Hingo njega ya kũhoya njaragia na Ngai, rĩrĩa ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, gatũrũ mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, nĩwendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, kwĩiga moko-inĩ maku ngweterere mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo ũngenagia ngoro, rĩrĩa we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka, nĩkĩo nĩyũaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya mũhonokia, gatũngane na andũ aku tweterere mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Wale pia ambayo wamepeana katikati ya wiki kwa paybill unaweza kuja, alafu ili ndiposa tuweze kuombea, na wale ambao wanatuangalia online muweze kupokea kwa imani maombi ya kumtolea Mungu. Hakuna mtu ashai peana kwa kazi ya Mungu na akakuwa maskini.
but God is a God who is so faithful. Na huwezi furahisha Mungu kama huna imani. So unapeana, but also unaamini. Sasa ni Mungu anaweza increase. Ni Mungu anaweza kupanua mipaka, ni Mungu anaweza kuleta resources kwa ile njia ambayo hatujaifikiria. Ni Mungu anaweza kutubless through our children, ni Mungu anaweza kufungua njia ile ambayo imekwama kwa biashara zako, kwa kazi yako, kwa apartments zile ambao umekuwa nazo zinakataa kukamilika na pesa zimeisha. God is able to open ways. Mungu anaweza kukupatia tenants ambao watalipa in time, ambao hawatakunyang'anya pesa. Mungu anaweza kuleta zile pesa ambazo zimekwama kwa madeni. Na Mungu anaweza kuondoa anxiety wakati you are so worried, wakati ambapo unasumbuliwa na mwili, mara arthritis, mara high blood pressure, mara kukosa usingizi. God is able to give you sleep. Mungu anaweza kukupatia sleep. Negatha one ati kwenga yoturaga moyo. Mungu ambaye anaweza kukupatia peace wako makataka na kanini. So before niombe nataka kuwapatia testimony. So tuadhirina ninawashuko tukisunguka. Kuna shosho mmoja ambayo last Tuesday tulipoenda alikuwa amedungwa dawa na akakuwa na uchungu na hakuweza kuongea. Na she was so much in pain na hangeweza kuongea. And we were so heartbroken kwa sababu ni kati ya wale mashusha ambayo wanatupatia encouragement, wanatupatia motisha wakati ambapo tunamkuta. Anytime wakati ambapo tunamkuta anakuwa mtu wa kutuencourage. So that particular Tuesday wakati tulienda hangeweza hata kuongea, alikuwa tu anatuangalia. Toka hoyama we take you wakati ambapo tuliomba, then tukaondoka the following week ambayo sasa ni ambayo imeisha. Tukaenda on Thursday na guess what? Tukamkuta hapo nje akikaa akifanya kazi yake akiwa na a lot of excitement and a lot of smiles. Tondo ngayore atohoya gananga yotora moyo. Na ni Mungu ambaye anaweza kuondoa zile issues ambayo tuna experience. Kwa haya yote ambayo nimeongea, Mungu ashasikia mambo yenu. Mungu ashaona zile machozi ambayo mnalia. Mungu ata heal your bodies. Mungu ataondoa anxiety, Mungu ataondoa worry. Ile issue ambayo iko kwa roho yako ambayo inakunyima peace, na ile issue ambayo inakupatia stress ya kwamba kila wakati lazima ukunywe Panadol, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu akuondolee headache in the name of Jesus. Na Mungu aweze kusikia mwadhani tuwakohoya. Nawe itikyo ndo mwenenemu na ya kwamba Mungu this week that is coming, expectation yangu haya, kuna watu wako kwa congregation wangetaka kutoa 10% na kuna pesa ambazo zimekwama. Kuna a lot of plans ambazo wako nazo. Mungu tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu ufungue hizo njia katika jina la Yesu. And I speak ya kwamba hizo plots ambao umewapatia hazitakaa bare. Utapeana materials na watajenga nyumba ambazo Mungu itakuwa ikiwapatia rent. Na Mungu ninaomba kwa wale ambao wako na apartments ya kwamba isiwa ikosa watu, na wawezeshe tenants waweze kulipa in time, wapatie mishahara, wapatie ufanikishe biashara zao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba Mungu kwa sababu ya masomo ya watoto ya hawa watu ambao wamepiga magoti hapa. God, I speak a blessing kwa education ya watoto wao, ya kwamba Mungu wata excel, watakuwa watu wa maana, utawa protect vile evangelist Nganga ametuambia kwamba utawa protect kwa drugs, utawa protect kwa unywi wa njohi ambayo imedestroy a generation. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba kwa wale wako hapa na ambao wamekutolea 10% hakuna ule atakailia, na wale ambao wanalia Mungu waondolee machozi kwa sababu ni Mungu mwaminifu. You heal families, oh God. You are a God who is our healer, oh God. Na wale ambao wanatuangalia online, God, I pray in the name of Jesus that you may heal them, oh God. Kuna wengine hawajakuja kanisani kwa sababu ya kusumbuliwa na mwili. God, I stretch my hand, oh God, and I bless them, and I pray, God Almighty, vile wamekuwa kutusupport kwa offering, kwa donation na kwa 10%. God, I pray at the comfort of their homes, oh God, that you touch their lives na wapatie peace of mind and peace of heart. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante, tumpigie Bwana makofi. Watu wa birthdays, watu wa anniversaries wakuje. Narikorwo mwamenya na mwĩtĩkie, narikorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Tuenda kuhoya niondo our sister ya kwamba Mungu kwa siku hii leo ambaye Mungu wetu wa mbinguni umembariki, umempatia miaka ambayo imejaa mafanikio. That God Almighty tondone ndungata yako ni mtu ambaye Mungu umembless, ya kwamba Mungu umpatie miaka ambazo zimejaa mafanikio. I pray God Almighty that God Almighty ya kwamba miaka ambazo ziko mbele yake iweze kuwa imejaa furaha na mafanikio, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. I pray God Almighty ya kwamba Mungu umlinde kwa magonjwa, umlinde kwa stress, umlinde kwa depression. Na ili ndiposa Mungu aweze kuishi miaka ambazo ziko na furaha Mungu. And Lord, kwa sababu hizo miaka ambazo Mungu umempatia, we pray God Almighty, we thank you God. Na kwa wakati huu akiwa so excited to celebrate the birthday, to celebrate the occasion in her life, oh God, I pray in the name of Jesus that you may give her the excitement and the meaning of life for the glory and honor of your name. Na tunabariki mpaka leo donation na pepeana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ni birthday. Happy birthday dear Nyakeo, happy birthday dear Nyakeo, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Nyakeo, happy birthday dear Nyakeo, happy birthday dear Nyakeo, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Nyakeo. Extra mile kwa wale ambao bado hawajarudisha, karibuni. Wale ambao bado hawajarudisha extra mile, kuna quite a number of people walirudisha Tuesday, so we still continue to make a follow up. Kuna wale ambao wako na donation ya extra mile ya Mo Bishovu, karibuni, karibuni. Narikorwo mwamenya na mwĩtĩkie, narikorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. So Mrs. Buta na my dear dad, kwa nini karibu mnikatasa opportunity ya kuombea before bishop sasa waombe? So easy request, bishop ataomba pamoja na archdeacons na team from the diocese. No nikihotea mtunkatiri wanyu first of all kuweza kushukuru kwa sababu ya that commitment ya kujitolea kupeana those kusupport initiative ya bishop. Jana alikuwa ametuandikia message kwa clergy from ya kwamba the first time wali raise 30 million na saizi sasa imefika 32 million. So kwa sababu watu wanaendelea, so the whole of this month ni extra mile month. Kwa hivyo watu waendelea wakirudisha. We'll try to organize, najua kwamba kuna watu walijiandikisha na tukuwapatia envelopes, but tutajaribu kuorganize to make sure kwamba watu wamepata envelopes just in case ukitaka kupeana. But so far so good. Nataka kuwashukuru, wacheni tuombe kwa sababu ya watumishi. Na sasa Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu ya watu wako Mungu ambayo wameendelea kuwa so committed, and you know the vision of our bishop, oh God. Naomba Mungu, na not only ku support bishop, but also amekuwa so supportive in my life in this parish, tuwe nanyi na wa Stanley and our children. I pray God Almighty, kwa sababu ya zile request ambayo wameandikisha na zitaenda kwa askofu, ya kwamba Mungu uweze kuwapatia imani
ya kupokea, wakati ambapo tutakuwa tukiomba online, wakati ambapo tuta fast and pray, twende kwa milima tuombe juu yao, oh God. Wakati hizi requests zina join thousands and thousands in the diocese, ya kwamba Mungu yeye wakati ya zile prayer requests, hawa watumishi wako watakuwa na testimony ya kwamba siku moja waliweka that prayer request na wakaona Mungu wakakuona katika mafamilia zao. Na kwa sababu ni watu ambao umewabariki, umewapatia mafamilia, I speak a blessing in their families, oh God. I pray God Almighty kwa sababu ya watoto wao, wale wako kazi, wale ambao wako shule, wale wako universities, I pray God Almighty ya kwamba wa bless. Brenda kwa and especially because of Mrs. Peter ambaye amekuwa so instrumental akiendelea kufanya kazi kwa healthcare, ya kwamba Mungu mlinde kwa wakati huu that is so sensitive, nyondo wa mondo ma COVID na mambo zile zingine na challenges ambazo ziko. Na Mungu tunakushukuru kwa sababu ya dadia ambaye Mungu amekuwa so a huge blessing to me, and especially wakati ambapo wazazi wake waliondoka wakachukua the mantle na akaweza kurun that family, oh God. So wabariki Mungu, wasaidie, implement those requests kwa sababu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, oh Baba, twasema asante, twasema hakuna kitu nzuri kama kuwa kwa leadership ya church. Bwana asifiwe. Mnaelewa what I'm trying to say? Ebu baba kama akuje na muone huyo mzee vile ako smart. Tondorino wa kanitha wa Anglican, one of the things ambayo inakuaga wazee wa kanisa, watu weka mudhuru wa kanitha nomo haga utweke leading by example, by character and the way you dress and the way you talk. Kwa thank you mno Idha Kamau, Mungu akubariki. And of course vile nilimwambia Kafudhia jana ya kwamba niko mpe, because the person in your life, your wife is always a smart person, so lazima uweze kuwa smart pia. God bless you so much. So Baba Kamau na team yake wametutengenezea cards kwa sababu ya fundraising ya November. So tutakuwa na lunch 24th. Nani atatuelezea, utatuelezea lunch ni nini umetupangia? Alafu mimi niombea cards. Haya, patiwa microphone. Patiwa microphone. Sijui kama ni ile inagusago hapo chini. Good. Muriga kanitha. Omweri kana tukorwo no horo wa harambe. Na harambe ria twathondekete ya Macedonia 2 ya mweri 14 wa November. Mweri 14 wa November ri ni twahoire mutungatiri muthenya ucio gakorwo ugitongorio ni athuri. Wakorwo muthenya ucio gwitungatwo ni athuri. Na nigetha kuhaririria muthenya ucio wa mweri 14 harambe yo ri ni tuthondekete twiteire athuri othe mweri 24 kiumia giki kingi athuri othe ni tumeteire rangi haria haha church hall hena polisi hoto no ya athuri menda kuria mburi ni tukariania nao nigetha twariririe uhoro wa mweri 14 na maundu mangi o makanitha. Undu cio kira tukuhoya ni atumia mutunyitirire hau nigetha athuri acio othe magoka muthenya ucio. Kwa ucio athuri othe ntwamwarika mweri 24 raji ni gitu kamuhe committee ya development
na PCC nĩ mamũthondekeire harĩa rangi ũcio nĩgetha tũgacemania twarie maũndũ merĩ na ũhoro ũcio wa harambĩ. Amen. Na kutireke ndokia kaitha wa Kamau kama a leader who knows how mwenye anajua kuongea with a lot of discipline and a lot of care, na hapo nimekupatia marks mingi sana. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Do you mind before niombe hizi cards nikuombee kabisa? Mungu akusaidie. Niite mtu wako niwaombee pamoja. Ako kwa church? Ako wapi leo? Sijamuona. Mom, kuja. Come. Rawaida kama imeni inspire so much because wakati niko so busy akishika kitu anafanya. But mom, thank you so much kwa sababu ya ile support na ile support ambaye umetupatia na ku make sure kwamba this guy umempatia a lot of support, a lot of encouragement. Mungu awabariki sana. Let me just pray for you. Na Mungu naomba kwa sababu ya ile nanyi na kama huu wakati ambao tumewapatia responsibility na wera murito wa kanitha, na Mungu akakuwa so motivated kwa sababu especially ile support mama nampatia na watoto wake na ile kazi kama wanafanyaga kwa hii kanisa kutusaidia na kamera na msichana wao. Na God, I just pray in the name of Jesus ya kwamba wakati wanapoendelea kudrive kasi God wakuone kwa njia ya kipekee. And I bless them demo tungatiri wao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. And God bless. Asante mama. Mungu awabariki sana. Asante. So tutaombea hizi cards. Na Mungu kwa sababu hizi cards tunaziombea Mungu. Na ili ndiposa Mungu wetu uzitakaze na uzibariki na ipate kibali. Ya kwamba tukidistribute iende different places zitakuwa zimebarikiwa na wewe. Na kupitia kwa ile license nimepewa na askofu, I bless these cards ya lunch kwa sababu ya kuprepare, kwa sababu ya fundraising ambayo najua kwamba Mungu atatupatia resources ya kununua plot ya kujenga Macedonia 2. Na kwa sababu kwa Mungu ambao ulitusaidia wakati wa Macedonia 1, hata kwa wakati huu Macedonia 2, Mungu uteremke tukuone kwa macho na tukusikia kwa masikio zetu. Na tuna bless these cards katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So these cards tutajua vile zitaenda. Kuna mtu ambaye tukimpatiaga card atakuja door to door awapatie and make sure kwamba zimefika. Na Mungu awabariki. Asante. Thank you muno ithe wa Kamau. Atumia nĩ twaigua tumenyithia athuri acio matanahoka gũkũ ũmũthĩ atĩ kiumia nĩ mbũri kũ kanitha-inĩ ranji makarĩa gũkũ mbũri athuri acio matanoka. Mũkinyie riboti ĩyo, ona ni no ngũkinyia gwitũ ranji nĩ gũkũ ti mũciĩ. Rĩu kwaya Ngai mũgoce Mwathani. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. No more dying there, we are going to see the King. No more dying there, we are going to see the King. No more dying there, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon.
mahinda mega ma kũruta mĩhothi ĩrĩa tũkire nayo 4:27 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani nĩguo tũrute mĩhothi ĩyo. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani ona-inĩ narĩa. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Andĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre, ona kuona thĩna na kĩeha kaingĩ. Twarĩkia kũgetha na gatũĩa, tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. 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 Mwathani Ngai thĩitũ wa matu-inĩ, tuoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa indo icio ũhete ndungata ciaku cioke citege nyũmba-inĩ yaku. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa icio ũheanĩte, tũrahoya Mwathani atĩ ũririkane mawĩra marĩa marutĩkĩte nĩguo cioneke, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, ona me ma ũrĩmi. Twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, twahoya atĩ ũririkane ona arĩa matanaruta nĩ ũndũ wa kwaga ũtuĩke wa kũmahe kanyamũ magĩũkaga nako nyũmba-inĩ yaku. Twakĩcineana rĩu moko-inĩ maku Ngai, cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku, cithi o ta ũrĩa we ũrĩatha. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ciothe tega ciuma gũkũrĩka, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ ciitũ cia ngũrũ, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtũũrie njĩra. Twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa mahinda maya watũhe, twaranĩrie na tũcokanĩrie ũhoro wa kiugo gĩaku kĩ muoyo. Ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku, ũtũrathime o mũndũ rita rĩake. Ona niĩ ũndathime ngĩarĩria ndungata ici ciaku, ũhe wega waku wa igũrũ na ũnjĩke wega. Onao marathime magĩthikĩrĩria Mwathani, na nĩ tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku na tũgũkumia. Twekĩneana moko-inĩ maku, to twahoya thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Njĩtagwo Kaigai, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũngirĩra mehia makwa,
na kuhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tena tene. Gwitũ nĩ gũkũ mwĩ muto na nĩ mũkĩũyũ ũguo. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ, na njokerie na mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũkĩreka ndũgame handũ hake, tondũ tũthomithagio atĩ pulpit ĩno nĩ yake na nĩwe ũkĩ-entrustĩirwo ũhoro ũcio, no rĩrĩa agĩtũreka na ithuĩ tũgashare hanini, no tũgĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkenete? Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkena, ta ũrĩa njikarĩte ngĩraga andũ tũmenye twĩ matigari ma ũhoro ũyũ kĩrĩ mũru mũno na mũritũ mũno. Nĩ twathomerwo ciugo nĩ ithe wa Jerry Ken, na nĩ ngwenda kuongerera ciugo nyinyi ũhoro-inĩ ũcio thĩinĩ wa ibuku ya Samuel, ibuku rĩa Samueli mũrango wa 18 o hau mũhari wa mbere nginya wa 6, na iroiga ũũ na gũgĩkinya atĩrĩ, arĩkia kwaria na Saũlũ, ngoro ya Jonathan ĩgĩciarana mũno na ngoro ya Daudi. Nake Jonathan akĩmwenda o ta ũrĩa eyendete we mwene. Nake Saũlũ agĩkĩmuoya mũthenya oro ũcio, agĩthiĩ nake na ndaigana gũcoka kũmũrekia ainũke gwa ithe mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo Jonathan na Daudi makĩgĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ nĩ amwendete o ta ũrĩa eyendete we mwene. Jonathan agĩgĩcuma nguo yake ĩrĩa ndaya ya igũrũ, agĩkĩmĩhe Daudi, ona nguo ĩrĩa ingĩ ciake, ona rũhiũ rwake rwa njora na ũta wake na mũcibi wake. Nake Daudi agathiaga kũndũ guothe kũrĩa Saũlũ amũrekagia, na agĩtũũra ekaga maũndũ na ũũgĩ. Ningĩ Saũlũ akĩmũtua mwathi wa andũ a ita, nao andũ othe makĩona ũndũ ũcio wĩ mwega, onacio ndungata cia Saũlũ ikĩona oro ũguo. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa kwainũkagwo o hĩndĩ ĩyo Daudi oimaga kũũraga Mũfilisti, andũ anja makiuma matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli makĩinaga na makĩrũgarũgaga nĩguo magatũnge Saũlũ mũthamaki wao, mena tũhembe na inanda cia mĩthemba mĩthemba. Nao andũ anja acio magĩkĩanĩrĩra o mũndũ wanja na ũrĩa ũngĩ magĩthaka makiuga atĩrĩ, Saũlũ nĩ oragĩte andũ 1,000, nake Daudi akoraga andũ 10,000. Bwana asifiwe. Mwathani ũmũthĩ arandeithia twarie ũhoro wa maũndũ matarĩ maingĩ, na ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ twĩtaga ũrata. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mũndũ ũngĩkorwo hana tani ũhunjĩtie mĩaka mĩingĩ na request atĩ nĩ ũkũhunjia, rĩmwe nĩ ũrigagwo nĩ atĩ ũkwĩra andũ ũtarĩ wamera. No Mwathani nĩ agĩteithagia mũndũ wa mũhoya, agakuonia ũrĩa wagĩrĩire wa congregation ĩyo ihinda rĩu kana occasion ĩyo, agagĩkũhe ũrĩa wagĩrĩirwo kwaria nawe. Tondũ hĩndĩ ciothe Mwathani akĩaria akoragwo akĩ-address a particular person, na akoragwo ena bata na mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Na Mwathani arandeithirie ũhoro wa kwaria ũhoro wa ũrata, na ũrata na ũhoro wa mũrata na arata. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩu twaria ũhoro wa ũrata, twathoma atĩ Daudi nĩmendanire mũno na Jonathan, na mendanire tondũ Daudi Jonathan nĩakenirio mũno nĩ Daudi ũrĩa erutanĩirie na kĩyo gĩake. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, atĩ arata, ndũngĩtũra thĩ ĩno ũtarĩ na arata. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ imaginaga ingĩthiĩ ndũnyũ, ngorwo ndĩ kũu nyiki, kana njũke gũkũ St John ndĩrathoma nyiki ta ũrĩa twathomaga twĩ online, ũkona service ĩyo nĩ yakorwo difficult. Na nĩ wega kũgĩa na arata,
Bwana asifiwe. Mũtũrĩre ũyũ ndũngĩtũra ũtarĩ na arata, no nĩ wega kũgĩa na arata na mareciria. Nĩkĩ gĩtũmaga hihi mũndũ atuĩke mũrata waku kana wage gũtindanĩrĩra nake? Mũndũ ũcio nĩ tondũ rĩmwe nĩ akoragwo ena maũndũ akuĩte marakũgucĩrĩria. Toguo Daudi agucĩrĩirio na Daudi na Jonathan magucanĩrĩrio. Jonathan akĩgucĩrĩrio nĩ Daudi nĩ ũndũ wa ũrĩa onire Daudi nĩ mũthamaki mwamũre, Ngai akĩ-inspire thĩinĩ wake atĩ Daudi nĩ mwamũre nĩ Ngai na ena kĩheo kĩa goro. Na noguo gũthiaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai nĩ athiaga agekĩra no nyende gũtuĩka mũrata wanyu inyuothe, no rĩngĩ ndingĩhota. We no wende gũtuĩka mũrata witũ ithuothe, no rĩngĩ ndũngĩhota. Tondũ Ngai harĩa athiaga akĩamũraga andũ arĩa mũngĩtwarana nao na arĩa mũngĩrutithania wĩra nao na arĩa mũngĩtungata nao na arĩa mũngĩtwarana nao rũgendo rũraya, ũkagĩa arata. Ngai agakũ-inspire toguo a-inspire Jonathan, akĩmũteithia kũgĩa ndũgũ na Daudi, na ndũgũ ya hinya na ndũgũ ya tũrire na ĩgĩtũra ĩkaga maũndũ manene. Rĩu rĩ gũkĩrĩ cira haha. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amwe nĩ magĩaga aratega na aratake, aratega na arata oru. Na mũndũ nĩ arata, mũndũ nĩ arata. Niĩ ona wanyona nĩ arata, we ona twakuona nĩ arata. Mambĩrĩrio nĩ mũtumia waku, makambĩrĩrio nĩ mũthuri waku, makambĩrĩrio nĩ ciana ciaku, nĩ ndũgũ first. Mũgathondeka ndũgũ, mũgathondeka ndũgũ, mũgathondeka ndũgũ. Na gũthondeka ndũgũ kũminaga we hihi ũkeima, niĩ ngeima, tũgoka nĩgetha tũkahota gũtwarana. Ta rĩu ũngĩenda gũtuĩka mũrata wa gĩkundi kĩna thĩinĩ wa kanitha ũyũ na moigage wĩ arata aku, rĩu ũgakĩ-involve na maũndũ mao, mũga-participate nao, ũgatuĩka ũguo ũgatuĩka arata. Kũrĩ andũ maingĩraga ikundi-inĩ njũru, ũkaingĩra tondũ rĩngĩ ndũrahoya Ngai, ũgĩthondeka ndũgũ, ũkaingĩra gĩkundi-inĩ gĩgagũtwara kana ũkahenio nĩ maitho maku, ũkona andũ acio mahana ta mena kawega, ta mena wega no ti wega, mena ũndũ mahithĩte na hau rungu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na nĩ tuonaga rĩmwe tũkona ona mĩciĩ na atumia nĩ moigaga maũndũ macio, makoiga ng'ania wakwa nĩ mwega, tiga nĩ arata arĩa ekaga atĩa, aceraga nao. Mũthuri wakwa nĩ mwega, no arata ake nĩo mamũteaga. Na nĩ wega kũhoya Ngai, Mwathani arogocwo, akũhe arata arĩa makwagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, arĩa makwagĩrĩire mũngĩtwarana nao. To Daudi na Jonathan twathoma haha nĩ mathondekire, Ngai nĩ amateithie na magĩthondeka ndũgũ. Na nĩ tũcokaga tũgathoma nginya ona rĩrĩa Saũlũ acokire agĩkua na Jonathan agĩkua, Daudi atuĩka mũthamaki, nĩ athire gũcaria mbeũ ya Jonathan nĩgetha yũke ĩikarage gĩtĩ-inĩ gwake, ĩrĩage gwake na ĩnyuage. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, arata nĩ very important, wĩmenyagĩrĩre. Na mũno ithuĩ tondũ tũkĩrĩ Akristiano, ũthure arata arĩa maretĩkia tawe, na ti kuga ona acio angĩ atĩ ũmamene, no ũkamenya harĩa ũrata ũraki. Bwana asifiwe. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, ndũgũ yumaga njĩra-inĩ. Nĩ njũĩ mũrĩ Agĩkũyũ nĩ mũĩ ũhoro ũrĩkũ. Ona mũthuri makĩendana na mũtumia, ambaga akona mũtumia ũcio nĩ ehumbaga wega. Bwana asifiwe. Mũthuri ũcio nĩ ekaga tũndũ twake
na njĩra ĩrĩa niĩ ingĩenda. Nĩ aragia na mũgambo ũcio ndĩraigua ta ingĩenda kũmenya mũno ũhoro waguo. Agakĩenda gũtuĩka mũrata wake, na makuhanĩrĩria hagĩcoka hakoima kĩũndũ kĩngĩ. Koguo ndĩraria ũhoro wa ũrata. Gĩaga ndũgũ na andũ othe. Every one of us is a salesman of a form. Ithuothe twĩ salesmen a ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ithuothe twĩ salesmen, we are commissioned salesmen for the kingdom of God. Twanjĩrĩirwo nĩ mũtungatĩri, mũbishopu, ithuothe. Na koguo wĩna mission kana wĩna obligation ya kũgĩa ũrata nginya na ithĩramu, nginya o hĩndĩ, nginya andũ acio othe, nĩgetha ũgĩage na opportunity ya kũmakinyĩra, kũmaheaga ũhoro. Na rĩmwe nĩ twĩrigagwo. Mwathani agocwo. Rĩmwe nĩ twĩrigagwo, wahota kũngora ngĩaria ũũru. Na ũrĩa ndĩrarĩria ũũru arandora akĩenda kuona ũthamaki ũnjaragia ũhoro waguo kana wĩna meaning, kana nĩ ũrĩ meaning. Rĩu aruta marks ciagĩtigara less than 5 agakiuga disqualified. Bwana asifiwe. Ũrata nĩguo ũrehaga mũrata. Na Jonathan na Daudi magĩthondeka ndũgũ. Na tũkona atĩrĩrĩ, rĩu harĩa ũrata hihi ndũrĩ sacrifice nyingĩ ta mũndũ atuĩka mũrata. Rĩrĩa Daudi na Jonathan mathondekire ndũgũ, nĩ maingĩrire covenant, makĩrĩkanĩra karĩko. Na karĩko gaka marĩkanĩire nĩ atĩ niĩ ndigagũtiga nawe ndũkandiga. Jonathan akĩruta nginya nguo yake akĩnengera Daudi. Nguo yake ndecianĩta military regalia, gĩkuo ĩta magoti marĩa mekĩragwo nĩ police ũguo kana jeshi. Akĩruta akĩnengera Daudi na magĩshare na makĩrĩkanĩra atĩ ndigagũtiga. Rĩu ũrata ũgĩtiga gũtuĩka just ũrata, ũgĩtiga gũtuĩka rĩu nĩ general friendship, no ũkĩgĩa na kaũndũ kangĩ. Rĩu haha nĩho ũhoro ũkoragwo. Mũndũ atuĩka mũrata. Bwana asifiwe. Na nĩ arenda gũtũũria maũndũ ma arata. Nĩ mũranyita? Watuĩka mũrata, nĩ woima kwanyu, watuĩka mũrata wa mũthuri guo, no nĩ ũrenda gũtũũria arĩa tũigire nĩ egũtiga angĩ na akithĩrie harĩ ũ. Mwathani arogocwo. No nĩ ũrenda X, gĩthũngũ moigaga, nĩ ũrenda kũ retain my ex. Nĩ ũrenda kũma retain. No nĩ woimire kwanyu, and that does not apply only thĩinĩ wa marriage. Ona wĩra-inĩ nĩ wonaga nĩ mwarĩkanĩra na mũndũ, mũkarĩkanĩra, ũkatũthondeke partnership. Mwathondeka partnership, aingĩra thĩinĩ wa partnership, agacoka akĩanjia kũmĩrĩra njaro, kamĩrĩra njaro, ũgakoraga we agucagia na hake, ũgĩcoka kũrora korambo ĩrĩa mũrarĩ nayo nĩ eka atĩa. Bwana asifiwe. Nĩ athira. Koguo mũrata, rĩrĩa rĩothe ũgatuĩka mũrata wa mũndũ, ukamenya nĩ harĩ sacrifice. Nĩ harĩ sacrifice. Jonathan akĩruta nguo yake akĩnengera Daudi. Na akĩmwĩra nĩ egũtũũra mũgitĩrĩte. Na nĩ tuonaga maũndũ macio, tũkona atĩ Jonathan nĩ athire rũgendo rũraya mũno rwa kũgitĩra Daudi, nginya ona kũndũ ithe endaga kũmũruta muoyo, na akamwĩra kĩrimũ gĩkĩ we ndũramenya atĩ so long as Daudi egũkũ muoyo ndũngĩhota gũtuĩka mũthamaki gũkũ. Na Jonathan ndamakaga tondũ ndũgũ ĩrĩa maingĩranĩte na Daudi yarĩ ndikĩru mũno. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, horo wa gũthondeka mũrata
no horo wa guturia murata ni uhoro ukwenda kumenyererwo muno tondu ucio niguo uthukitie maundu maitu mothe ugakora andu ni maraingira arata-ini magatukana na arata akumate ugatukana na arata matarathi kuria we uthiaga ugatukana na arata mateciragia turia we wiciragia he muthuri turaragia nake akanjira we endaga ku involve na andu mara move people who are moving but if you are involved na andu maraikara hau uguikara oro hau so ugatukana na arata ma agukuhingisha matereciria tawe ugacoka ugathondeka ukoya murata utari willing guthie rugendo ruria we wendaga kuko rata ni wendaga kuhoerwo murata ni wendaga kuhoerwo na njugi atiriri except for your son and your daughters muthuri waku ni murata mbere agicoka gutuika muthuri wa mwathani agocwo ni kana munyite uguo mutumia waku ni murata waku mbere agicoka gutuika mutumia waku no ngioperate uguo ndungikaha mutumia waku no ngioperate uguo ndugeka muthuri waku uru no kona atiriri undu uyu ni ukwenda kugitirwo ni uri mugitagira Jonathan ni agitiraga Saul ni agitiraga Daudi muno kuri ithe akathie nginya hindi yo athire akimenya ithe ni arenda kumuraga agithima kirikanira na Daudi atiriri wona ndaikia kamuti umenye baba ena uru ndaga guikia umenye ndari na uru uguo ni kuonania ni athia extra mile. Being a friend means going an extra mile ni undu wa murata waku riu ri muri okuo bwana asifiwe koguo ni wega kumenya no murata waku no uratuika murata waku na maundu maria murigeragira amwe ni matuikaga arata tondu wa challenges iria murageshare hamwe na kiuria kiria wagirwo ni gukorwo ningi ukiuria no kamenya niki urenda kuri andu matuika arata mundu kana njuge na njira ngikirwo ni rude kuri andu makuona tariu wanyona uguo ukona nyama bwana asifiwe kuri mundu ona wanyona ukona ki nyama koguo ri ni uguthondeka ndugunani nigetha uriage nyama ki maingi na politicians ni mari mutugo ucio arathondeka nduguna nigetha ukamuikiria kura agaikarire giti kiria kinene na ikarire uhoro ugeka athia ugathira we need to be very careful ugatuika careful aratare urathondeka nao ukamenya kana marakuona kana o marenda mucie half kana o mena agenda igi iguru ya friendship yaku na haha niho yuthi igwagira tondu yuthi ni henagiririo muno ringi ndikihota ku gauge friendship wega magekora ni maingirire mathina-ini bwana asifiwe undu ucio ungi murata no akudestroy kana akubuild no akudestroy kana akubuild riu koguo ni wega ukamenyagirira muno iheo ciaku kana values iria we urenda ni taru ndahonoka ni ndateire arata ingi muno bwana asifiwe na no muhaka ingia mateire na ndiamateire na njira iyo ati kumate ndimamene no muhaka ingia tigire uko cio munene nao tondu riri we ni urakienda guthi kunyuanga na ni ndatiga maundu mariku ni urenda guthi disco na ni ndatiga maundu macio ni urenda tucera fane na ni ndatiga maundu mariku na noguo nawe muturire-ini waku you must know where you are going and choose the people who want to go there mwathani agocwo mutungatiri gacia turatwiraga atiriri mundu agikorwo no please call me ni akwandikagira ri wagire thimu yo wiki atia ithe mutiari kuona inyui
thimu ĩyo yakwandĩkagĩrwo oh please call me we thimu ĩyo wambe kaĩ atarĩ hĩndĩ akoragwo na mbia angĩgĩkũhũrĩra akwĩre wĩ mwega kũhana atĩa please call me rĩu tũndũ ta tũu ũguo koguo arata no makũ-destroy kana meke atĩ koguo rĩu nĩ wega gũkĩmenya qualities cia arata. Jonathan nĩ arorire tũrĩa tũrarora gũkũ bũrũri-inĩ witũ tukona he mũndũ Ngai ahana ta amũrĩte na Jonathan akĩona Daudi nĩ mwamũre na akĩrutĩra biũ gũtwarana nake. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, how did you choose your friend? Na mũrata ũcio wathurire rĩ, mũkinyanĩtie kũ kana mũtwaranaga atĩa? Na ningĩ nĩ ũramũtirĩrĩra mwena waku nĩgetha nake agũtirĩrĩre mwena wake, agũtirĩrĩre mwena wake nawe ũmũtirĩrĩre mwena wake, na koguo rĩ mũgathondeka kĩndũ twĩtaga bond strong, tondũ ũrata wothe ndũngĩtũra. Ũrata wa Jonathan ndũngĩatũrire hatarĩ na ũhoro wa kũnyitana, gwĩciria ũndũ ũmwe na gwĩka ũndũ ũmwe. Daudi kana njuge niĩ he mwanake wanjĩrire akĩnjĩra nĩ aramenya ona njũria ũrĩa ekũnjũria, anja ĩrĩa ngũmũhe no ta ĩrĩa brother yake ekũmũhe, tondũ twĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe na twĩciragia ũndũ ũmwe. Rĩu ũgĩe na strong board na mũrata agagĩcaragia ũrĩa ũngĩ. Mũgĩkũyũ oigaga ndũgũ nĩkĩ? Ndũgũ nĩkĩ? Tiga kũnjĩra ndĩ mũrata waku na mĩaka 5 nĩ yathira na ndũrĩ ona wandũmĩra ona wakĩhũrĩra mũthenya ona ũmwe kana ũgakĩnjaria. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire ithuothe twĩ salesmen a ũthamaki wake, nĩkĩo muona rĩngĩ tũgĩũka kũmũhunjĩria tũgagĩũka ũguo. Na wa gatatũ atĩ nĩ self, ũrata nĩ self sacrifice. Bwana asifiwe. Gũtũũria ũrata nĩ kwĩrutĩra, gũtũũria ũrata nĩ kwĩrutĩra. Ndienda gũikara mũno no ndenda kuga atĩrĩrĩ, core business ya kanitha rĩ nĩ gũkũmake ũthondeke ndũgũ na Jesu. Mwathani agocwo. Ũthondeke ndũgũ nao na Jesu, na Jesu igũrũ hanini. Ũgĩthondeka ndũgũ na Jesu rĩ wambaga gũthondeka na arata. Injiri yanjagia Jerusalem ĩgĩcoka gũthiĩ gĩcagi, ĩgĩcoka gũthiĩ matu-inĩ. Wambe ũthondeke ndũgũ na mother in law, ũthondeke ndũgũ na father in law, ũthondeke ndũgũ na neighbor. Tiga kwenda gũthondeka mũno Nairobi ndũgũ na mwĩmuto ndũrũngĩte mĩhaka, ndũthondekete maũndũ ma kanitha, ũgathondeka gũkũ mũno mũno mũno, nĩgetha ũrugarĩ wa gũkũ rĩ wakinya na kũrĩa rĩ ũkaneneha mo. Mwathani arogocwo. Ndiramenya kana nĩ ndĩraiguĩka wega no Ngai amũteithie. Bwana asifiwe na amũrathime na tũine ũrĩa twĩragwo atĩrĩ, ti itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, ti itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Na tũcoke tũine atĩrĩrĩ, ti itherũ twĩ mũrata. Rĩu ĩyo nĩyo core business ya kanitha. Na wona twarũmĩrĩra rwĩmbo rũu, gũtige kaigai, hold on. Twarũmĩrĩra rwĩmbo rũu, Mwathani nĩ arĩtũteithagia, tondũ Mwathani endaga tũthondeke ndũgũ nake, tũmũmenyithagie mabataro maitũ, na akoragwo ready. O toguo Jonathan arĩ ready kũgitĩra Daudi, Mwathani atũraga ever ready gũsort maũndũ maitũ na kũmatwara na mbere. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũregaga kũmũmenyithia maũndũ marĩkũ macio, no twamũmenyithia. Kwĩ mũthuri twarutaga nake anjĩraga, oigaga atĩ Ngai ndendaga kũmenyithio tũndũ tũnini, no tũndũ tũu tũnini ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waturwo nĩ igego na nĩguo ge kanini ũguo na rĩngĩ gationekaga, no ndũngĩkoma nginya igego rĩu rĩcotwo. Rĩu koguo tũthĩna tũu tũnini
Bwana asifiwe. Arĩa mararĩ ũhikira turahunjĩirie ũhoro wa the little ndona arĩa matarĩ kuo, the little foxes, tũjũi tũrĩa tũninaga marriage citũ, tũjũi tũrĩa tũnini tũtwaragĩre Ngai nginya ũhoro wa tũjũi tũkĩ na tũthondeke ndũgũ nake. Twakũgatha Mwathani ũndũ wa wendo waku na ũtugi waku, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũmenyera na gũtũgitĩra. Ithe witũ nĩ twaria ciugo ciaku ci muoyo, ikarania na andũ aya no marathime no meke wega, magĩthondeka ndũgũ na magĩcitũria na magĩthondeka ndũgũ nawe Mwathani ũmarathime no meke wega, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Itherũ twĩ mũra tahana tarĩangĩ Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio nĩguo magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtiragane mwarĩria kaingĩ mo nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga, ona tũngĩmathagwo na ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Mũrĩega, Mwathani agocwo. Nĩ tũthikĩrie maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma rũciũ gĩthomo kĩa macakaya kwa wa ngirĩthi thaa 3. Mothers Union nao magathoma mũthenya wa rũciũ o kũu kũrĩ macakaya thaa 8. Atumia othe nĩ mũrorio nĩ chair lady mũtithie hanini thutha wa service. Nĩ tũraririkanio atĩ harambĩ nĩ gakorwo kuo mweri 14 wa 11. Nake Vika na PCC of Christ the King Ruko na organizing committee ya Evangelist Mary Kefara nĩ matwĩtĩire ithuothe kũngania mbeca nĩ tondũ wa kũmũteithĩrĩria gũthoma kũrĩa St Timothy Divinity College. Igongona rĩu rĩgakorwo kuo mweri 7 wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa Christ the King Ruko Church kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ mũraririkanio nĩ gwakorwo na Kabete Archdeaconry Children's Fun Day ĩrĩa gakorwo kuo 20th October kũrĩa ACK St Joseph Kanyarĩrĩ. Marĩhi nĩ ciringi 200 o mwana, nĩ kuma ciana ciĩ kĩrathi gĩa PP1 nginyagia grade 4. Mũgacoka mũkamenyithio atĩ ciana icio igacemania gũkũ thaa 2 cia rũcinĩ, na tafadhali aciari mũkamapakĩra snacks na maĩ na swimming costumes. Family ya Reverend Solomon Karaja na organizing committee nĩ twĩtĩire ithuothe na gĩtĩo kũngania kwa mbeca nĩ tondũ wa kũrĩha hospital bill ya milioni 2 gũteithĩrĩria mwana wao newborn son Bithwell Victor Karaja ũrĩa wĩ kũrĩa Coptic Hospital Nairobi. Igongona rĩu rĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday mweri 7 wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa ACK Bishop Kariuki Center Hall wa Ngigĩ kwambĩrĩria thaa 8. Mahoya manyu na presence yanyu na kwĩrutĩra kwanyu kwa mbeca nĩ magagũkenera mũno. The Vicar na the Church Council ya ACK St Mary's Rayani Church nĩ matwĩtĩire ithuothe Sunday service na thutha ũcio kũngania kwa mbeca nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria church project
muthenya wa mweri 14 wa 11 mwaka ũyũ o kũu kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Kandi ĩyo ĩrehetwo nĩ ũndũ wa through the courtesy ya Reverend Wamugi. The family ya Julieta Kina Nyaga kana Mama Anthony Nyaga Mwarimu na organizing committee nĩ maratwĩtĩra kũngania kwa mbeca nĩ tondũ wa kũrĩha hospital bill ya mamu wao Mother Juliet Kina Nyaga ũrĩa wĩ PCA Chogoria Hospital na bill ĩkinyĩte 700,000. Igongona rĩu rĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ Church Hall mweri 17 Jesus nĩ ũmũthĩ tirĩgakorwo nĩ rĩgũkorwo kuo ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8. Koguo nĩ matũrĩte tũmanyitĩrĩre nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria ũhoro ũcio. IBC nĩ ranĩrĩra ĩkatũririkania atĩ voter registration exercise nĩ ĩrathiĩ na mbere na marakorwo harĩa Mwimuto bodaboda shade mĩthenya ya wiki. Ũkue kĩbandĩ akorwo ndũrĩ weyandĩkithia rĩngĩ, ũkue kĩbandĩ kana valid Kenyan passport na ũthiĩ na nĩgetha weyandĩkithie gũikia kura. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Easton Maina Macharia kana Baba Grace wa Mwimuto Njatha-inĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 13 wa 10. Nĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwimuto number 279. Nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ aramithi mweri 21 kwao mũciĩ Njatha-inĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Family nĩ maramũria mũnyitanĩre na ũmũthĩ thaa 9 gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwake mũciĩ Njatha-inĩ. Handũ-inĩ ha committee nĩ Chairman John Kĩbugi Kĩmani. Nĩ ndorio rĩngĩ thome certificate ici cia kĩbatithio nĩgetha akorwo ndwarĩ kuo Sunday na nĩ ũkũigua ya mwana waku uoe guoko na igũrũ nĩgetha ũheo. Chris Mwinde na baba wetagwo David Musau. Dennis Gakonya wa Amos Ng'ang'a. Joy wa Njirũ Njũgũna wa James Njũgũna Mũngai. Okay, ndĩrorio thome nginya mũrũgamĩrĩri nĩ katha akorwo wĩ gũkũ moere. Duncan Danuko Thũmbĩ. Thank you. Hey Ken, that is wonderful. Aya, hiyo nĩ rawak. Caroline Wambui Buthia. Mamu wa wetagwo Esther Ng'endo Buthia na mũrũgamĩrĩri nĩ Sarah Nyakĩo Buthia. Sarah Nyakĩo Buthia. Alright, Francis Ngethe Kamau, ithetagwo Peter Kagũnda Kamau. Na mamu wetagwo Esther Mũkami Ngethe. Mũrũgamĩrĩri nĩ Simon Warũirũ Mũturi na Nancy Wambui Warũirũ. Cio nĩ akĩbĩcĩkũ. Arũgamĩrĩri. Brother ake atĩ gũkũ. Ya kĩigĩrĩro kĩa moko nĩyo yatigara. Elvis Kagembe. Unfortunately no ndĩ na mũrũgamĩrĩri. Oh, thank you. Koguo yatigara ya Chris Mwinde, ũngĩigua mũndũ etagwo ũguo ũmũririkanie kandi yake ĩ gũkũ. Thank you. Ngai amũrathime na amũhe thaa 8 njega. Tusimame sisi wote. Tuombe sana kwa sababu watu wako na mashida mingi, ugonjwa, a lot of things. So huyo kuka naitwa wa Grace. So Tuesday tukipeana Holy Communion tulikutana naye hapo kwa stage.
akitaka kutuma pesa Kenyatta, and then alafu tukamwambia turudi kwanza nyumbani twende tukupatia Holy Communion. So tukaenda tukampatia Holy Communion na hakuwa hata na problem yote. So but tukawapatia Holy Communion, tukarudi sasa tukamwacha kwa duka akiaga pesa kwa simu. So hakugonjeka sana, and then alafu sasa Mungu akampumzisha. So that's the wakati tulienda kwa shosho, she was very strong, na kwa hivyo mohoye mno because wazee wakati partner anaenda wanasumbukaga sana. Kwa hivyo ninajua kwamba Mungu atatubariki. So after this, na thank you mno Chair Leader wa Mothers Union on behalf of my office. Umekuwa ukiwork a lot on behalf of us PCC kwa hiyo kazi nyingine yoyote. Kwa hivyo Mungu awabariki sana mwadhi mwadhi na wega, na ninajua kwamba Mungu ataendelea kutusaidia. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya zile blessings kupitia kwa ile neno ambayo ile leader Kaiga yametuhubiria. Utubariki Mungu, utusaidie, utuwezeshe kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Asante Yesu kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Asante kwa sababu ya neema yako kuu. Be with us Lord and bless us. Na utuguide hata kwa wakati huu ambaye Mungu tuko na wiki ambayo inaanza kesho. Tunaomba kwamba Mungu tubariki kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na leo uhoreri wa Ngai uria utengemenyaka uria utarie uria wikara ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimuro wake Jesu Kristo mwathani witu. Nikigerathimwo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kirogia na inyue na kirikara na inyue hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na inyue, mwathi muthia na wega, na najua kwamba Mungu atatubariki in the coming week. Ile ndiposa Mungu atupatie very good friends ambao watakuwa wakitusaidia na kutupatia moral support. Kwaya ukinyukia okahora jerekeire amatwine anejowe nekakinya gahuroke na darnine weganga imotokoria nake Jesu nemogate roho waku monyotokia iyetikahota kana nyote koria gota kigereka jaketembe Yesu Kristo ikahotwo nyotendero kana irema rogenda inene weganga imotokoria nake Jesu nemogate roho waku monyotokia iyetikahota kana nyote iriangoigwa taikiroga inya moingi niheagwa ngamereria ngarathimo ngakinyukia rugendo-inĩ nĩ weganga imũndongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote kĩndũ kĩũru na mĩrimũ itingĩhota kũhota kĩonanagia kana mwaki nĩ kũhumbwo thiri wa Ngai nĩ weganga imũndongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote oyakwa na itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani